mena mũrigo magomeire wake bagũcũngĩrĩrio nĩ hathara ĩrĩa Kahũra acokire kũrehe thutha-inĩ. Kahũra Kahũra rĩ kũrokire mũteti iyo ya presidencio ũrĩa itekũgweta nĩ ũrĩkũ. Yes, Kahũra nake nĩendete mũno kũndũ kũu tondũ nĩwe nĩ kumaga Ndakũri. Rĩu nao Akenya nĩ mamenyire woka no mekumĩra. na woka na irio nĩ magũkũrĩra wega proper. Na Kenya arĩa nao matuĩte ũndũ ũcio profession rĩ nĩ ũkoraga ena t-shirt ya Azimio, ya UDA, ya Oka, ena stoko oragĩrio hau nja nĩ Oka nĩ ma DVD akamĩharũkia akamĩharũkia na akaumĩra akamba gũthikĩrĩria kĩraũri kĩrauga atĩa ĩicokia chanti ciao ihana atĩa. Yes, amenya chanti rĩ agetha kamwena nĩ athiĩ ha agathiĩ harĩa mbere. Yes, rĩu Kahũra rĩ aigua guoka mũcemanio rĩ very fast aragũtha t-shirt ya kũingĩra thimu-inĩ. Yes, na athiĩ akuĩrĩirie hau na nĩ arahĩndĩte ĩrĩ tatũ nĩ gũcokia harambĩ ndia kabisa. Rĩu arona rĩrĩ handũ haha arageria kũgera rĩ andũ nĩ aingĩ mũno ndangĩhota gwĩka atĩa gũkinya harĩa mbere gũtuĩkania. Arona he anake marambata mĩembe igũrũ magatamba na rũgiri rwĩ hau makaumĩrĩra harĩa hakuhĩ na mwecimi harĩa hakuhĩ njukua-inĩ. Arakiuga yeye ni nani hapitwi na mbachao kwa mswara upitao. Ngũthiĩ nginya hau mbere Kahũra ngoneka ngathĩti-inĩ kabisa na chochio mindia. Arakiambata aona ha rũgiri-inĩ na mĩembe-inĩ rĩ nĩ hagĩa mũhatĩkano arauga agere matuka igũrũ mabati igũrũ. Yes, politics. Right aria icokagia igua harambĩ kabisa. Ayere bakua enda t-shirt ya gwĩkĩra na enda t-shirt ĩngĩ ya peperuca rĩu athiangĩtio n'ũguo rĩ ndaithia arangĩirie nĩ mabati mũndũ athia arangĩirie mĩcumarĩ harĩa ũramĩona ũkarora mũcumarĩ ũgatwara na raini ya rũbaũ. ndiũĩ nĩ aratereire ikinya aracemania na ibati rĩho rĩkoragwo translucent rĩrĩ rĩa ũtheri arahĩtia ikinya ta mũte ikinya. Ari aingĩrĩte kwa mũthuri wĩtagwo Menja. Menja nĩ arĩ kĩrabu aragwa counter aragwa counter araharagania njohi yothe ndũrũ na nĩ cia gorogoro nĩcio cigagwo igũrũ ma JD ma John Walker ciraharagana ciothe ararũrũkire nacio acoka araharũka gato gake gakoragwo ka Ice Cube karehagwo nĩ kambuni gĩtĩ gatokeho mĩkawa yake ĩrĩa ĩheagwo nĩ kambuni kanene ya gwĩkĩra Ice Cube araharũka na aragaragaria mũtũngi wa kegi Commotion rĩ ĩrakĩiguĩka no rĩu mwene kĩrabu rĩ ahingĩte na no kũngĩgĩa kĩrabu ta kĩu andũ nĩ mambaga gũkanyĩra nĩ kwambaga gũcokio kwaga gũkorwo mĩkora kũu gatagatĩ-inĩ rĩu nĩ mũkanyĩrĩre nake uma na igũrũ ta sniper. Anake nao rĩ mona he mũndũ mauma nake na suddenly thĩ nĩ yamũmeria rĩ arameririo ta ndathani na kora mzae cio tuma nake kathiĩ kũ nĩitarakĩmenya
Ndona tare fori kano. Rake igwe. Aigire tagatoka ice cube gacuma. Maruma nyitanete na githuri. Ageria kwiruta arang'auka. No! What? Kemzai! Niko kiramu! Kara kimeja tene atia. Niko meja! Anake nao ri matie rucio mamuona ri maraharuruka maharuruka nginya hau kaunta ndwe mwene ahingite na thutha maharuruka kaunta ri muthuri ucio ramacokire rathi mai mana ciana cia ngai ninyi twana na mondero njega kono mweciria guka kunduta ndakena muno ndakena tiwe twagira mzai thio toka kung'aruka nyamu hivi mararuma mundu micuba tenena na maraburia marakimenya gutire evidence ingi mapoint. The culprit is already apprehended. Amejikamata. Umusafara wathira ri mwene ahingura ri iguraigire mundu auga wewe ndindo Miriamu arayuka maramugucia na gukunja tondu ni ararikite gato wega agekindira ndo arume maragitua aganyuru we amerathi tiga ikungunjia ngingo amwe ni manyite ndo na nange ciande ngingo no yanyuke arutwo finally tondu muthuri uyu kangithie tumiaka ri mwiri ungi gacoka raini ri ni arambite guikara etungite ta uta arakiinamirio karamu stoko yoyo arerwo njohire yothe aharagania hau na hamwe nio arauga yaiywo ni anake ciroka 1992 ate 1992 arerwo ni andu atiriri Aulo nawe titoko la kuhakiri. Othi athara ya wanete tu. Okinyirete matano ma mwezi miwa. Anare na athara ya wanete 500. Na matano ma no ko makeano arari ondo. Ewa ne mutahe nduthi. Na nguda ni maracokirie maya kumihe na ndu cio kandikithanio gwa cibu tondu ni uraharurukia naivati araigua wana siasa moka kaigua nitwamurehere mweshimiwa kwendani kwenda kabisa Aya na rate na hiti Mathaa ukimenyithio ni Dhahabu Land Limited.